Twitikirie tutombe tutengere nginya kuria kwi muthuri ogwitwo Kamau kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri atwire gavana ona uga maundu ni mekurugama hihi kuu kurathi ati angikorwo kaunti itikororwa na njira ya ina kingi. Thegio Kate Muthoni na Ikwa Waboshi kuma mwena ucio wa studio na dereti ya ukorwo kaunti itire na kigina nithiete na mbere na kuhihi tuge nginya uko kaunti-ini ya Nyeri ngiaria na minister wa kigina guko kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa iyo ni anjiri ati kaunti ya Nyeri ndiramukirithio ciringi bilioni 1.7 thiini wa mieri 3 mihitukite na gukorwo kaunti tari na mbeca ne hutitie makiria motungata maria maheanagwo ni kaunti na gukongeria na ikaria kaunti no nyambiriria na muthuri we haha wambiririe na maritwa maku njira witagwo atia na gukorwo ati kaunti ya Nyeri ndikoretwo kiamukira mbeca muhutitie na njira iriku inywe mwitahuri biashara guko kaunti-ini muri biashara thiini wa Nyeri no njitagwo mbao kaunti kwaga mbeca tuhutitie na tugotete kenda noti gutire wira ngari raikara thiko ithatu itari cia kura guku ungithie mabarabara-ini maria kaunti ithondekaga eu ni mathuku muno wathie thibitari-ini gutie na dawa tondu wathie dispensary na guku uraigwa kiriro kiu kuri na wananchi na no ikiriro kia mundu murwaru ni kiuru muno kuri mundu uri sawa na mugithie kana murita aciari a county no ri hari program iri koragwo ire rungu rwa county cia mathukuru hihi ni ihutitio muno kwanja kwa hutie ciana ati itirehage irio ri hau magwitike ndanoti macoke mehutie indo icio irio amadagitari matiraheo mbeca na arimu matiraheo mbeca no marathi na mamilioni murimo njetago mathenge muhuri wa biashara guko Nyeri nie no njuge turi ahutie tukimenya ati county ya Nyeri nifadi ukona 1.7 billion irivadi kuma kuri national government ciuka kuri county government tukako bure mu governor witu tondari udongi age kadari hinyoge deno hotioge tondu beco ne ciuma gwithia ithite kiri national government so ne turauga turaigwo twina kiano tuhinyererekeire twari turaigwa ati kuri milioni 200 mathate iratumirwo na ndege andu magithie gwi kena kuria murimo o riria twina thina guku Nyeri county ya Nyeri no so ne turoria ithu no turie ko thirikari ona kone ciake cia mukwara atumira ri na atwirire aingira atuike president tutwatwirire atuika president ataithia wa Jikuri ni wa Jikuri kwa geteithia ikora huthira milioni 200 no kone ici ciake muhuri biashara wi haha utwire ha maritwa witagwo atia county ya Nyeri ni mwe ya county iria itakoretwo ikiamukira mbeca kuma kuri thirikari nene inywe mwita achuzi kana mahuka aria mako county-ini ya Nyeri ri muhutitio na njira iriku ni undu wa undu ucio hari maritwa makwa njitagwo Muthoni na riu kaunti-ini ya Nyeri turatuika ati gutiri na mbeca na niturona tariu mutongoria wa bururi no kumagara raumagara na arahuthira mbeca nyingi muno tariu nie ndina mwana wa junior secondary school na tha ici hinda riri mwana wakwa aranjira matirathomithio ni gukorwo arutani a junior secondary ni magomete matiri arihe Kate na Ikwa Waboshi ni mamwe ma mawoni ma aikari a kaunti ya Nyeri kurumirira gukorwo kaunti cia matura-ini itire na mbeca na muno uria irakorwo ikimahutia thiini wa miturire yao muthenya kuri mwena wa studio Ni ngatho Kamau wa Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya